Kameme kayũ ka mũingĩ. Marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 26. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, nĩ mweri 19 mweri-inĩ wa Januari, na thaa ici ũguo tũgakinya ihinda rĩa kũrora nĩ marĩkũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngathĩti-inĩ ndĩ nacio nĩ ngathĩti ithatũ: rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard, rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Maya nĩ maũndũ maringaine. Ngathĩti ici cierĩ iramũrĩka mathĩna na ngucanio, na rĩu mbara ironeka itirahithĩka thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. Gĩkĩ nĩ kĩama gĩkoretwo kĩna ngucanio, na ici ngucanio no irathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Nĩ kũrĩ andũ amwe me thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM makoretwo makiuga kĩama gĩkĩ nĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere na gwetha na hihi ona gũkindĩra ngirimiti na ngwatanĩro na President William Ruto. Na amwe nĩ makoretwo mena mĩcemanio na makoiga nĩma nĩ megũgĩkorwo magĩthingata maũndũ ma ũrĩa kĩama gĩkĩ kĩa ODM kĩngĩgĩkorwo gĩgĩthiĩ ngwatanĩro-inĩ na kĩama kĩa UDA, nĩgetha cierĩ igagĩkorwo igĩthondeka thirikari thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027. No gũkũ kĩama-inĩ nĩ kũrĩ angĩ moigĩte matingĩkorwo makĩenda ndeto ta ĩyo. Ona nĩ kũrĩ angĩ managweta makoiga kũngĩgagĩkinya atĩ President William Ruto na kĩama kĩa ODM nĩ magĩa na ngirimiti, makoiga hau noho magacoka kumanĩrwo na kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Maũndũ maya mũthenya wa ira nĩ maronekanire magĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria, mwarĩ wa Raila Odinga agĩka mũcemanio na agacoka agaikia mĩario mĩrũrũ ĩronania mathĩna ma kĩama gĩkĩ no hĩndĩ mambĩrĩirie rĩu kumĩra wega mũingĩ-inĩ na ũtheri-inĩ. Ngathĩti ya Daily Nation ĩroiga Odinga versus Oginga. Na ngathĩti ĩyo nĩ gũtarĩria ĩratarĩria gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa ngucanio kĩa nyũmba ya Odinga, tuge Oginga, tondũ ũyũ nĩ mwarĩ wa Raila wĩtagwo Winnie, na aroneka agĩtitimũrana na ithe mũkũrũ. Maũndũ macio magagĩtarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Nayo ngathĩti ya The Standard ĩroiga ODM rift explodes, kana maũndũ no hĩndĩ mathiĩte na mbere na gũtuthũka kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM. Nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie ndeto ĩyo wega kahora. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩroiga race against time, na ngathĩti ĩno ĩratarĩria President William Ruto arĩ ihenya-inĩ rĩa gwĩcokanĩrĩria nĩgetha akorwo nĩ akĩmathĩra kura cia ũhotani mwaka wa 2027. Nĩ akoretwo akĩoneka akĩambũrũrũka na gũthiũrũrũka guothe bũrũri-inĩ. Gũkũ akoretwo agĩthiĩ kũrugũria mĩbango yake ĩrĩa areciria nĩ ĩkamũteithĩrĩria na kũmũmathĩra kura mwaka ũcio wa 2027, nĩ ĩrĩa ĩtagwo political hardware. Ĩyo nĩ akoretwo agĩthiĩ na mbere na kuoneka akĩmĩka na njĩra nene mũno. No ngathĩti ĩno ĩroiga kĩrĩa gĩtagwo software gĩkĩ nĩkĩo kĩna thĩna. Na haha nĩ atĩ maũndũ maingĩ matikoretwo maikarĩte wega. Ũngĩthikĩrĩria Akenya, Akenya aingĩ no gũkaya marakaya, nĩ maroiga maũndũ matithiĩte wega. Akenya wamoria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuga maroiga nĩ kũhara maharĩte. Andũ aingĩ nĩ maroiga mathĩna no mathiĩte na mbere na kuongerereka. Ũngĩthikĩrĩria na warie na mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, aingĩ ona nĩ maroiga nĩ kũmoca mamocete, nĩ kũhoha mahohete. Amwe nĩ maroiga kũrĩ maũndũ mahotaga gwĩka mũthenya wothe matirahota kũmeka, maũndũ ta megiĩ gĩthomo. Maya nĩ maũndũ mathĩnĩtie mũingĩ, koguo andũ aingĩ nĩ maroiga maũndũ matikoretwo, ona kana maũndũ nĩ marekĩka na gũkerwo nĩ marekĩka, andũ nĩ maroiga matirĩ maramona, matirĩ maramaigua mĩtũrĩre-inĩ yao, haca mũhuko-inĩ andũ no maroiga matirĩ na mbeca. Macio nĩ maũndũ marĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ciothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngĩambĩrĩria na kũrikĩria ndeto tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, mathĩna na ngahĩha cia kĩama kĩa ODM nĩ maroneka nĩ mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Mũthenya wa ira, mwarĩ wa Raila Odinga wĩtagwo Winnie nĩ arathiĩte gĩtumĩro-inĩ kĩao gĩa gĩsiasa. Gĩkĩ nĩ gĩtumĩro gĩa kũrĩa mwena wa Kĩbĩra, na gũkũ nĩkuo arahanyũkĩte gwĩka mũcemanio mũnene mũnene, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũgĩkorwo gĩkĩinainia arĩa makoretwo na rĩciria atĩ nĩo koigi thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Mũcemanio wa Winnie ũrahanaga mĩcemanio mĩnene ire ithe ĩrĩa ithe Raila ekithagia, na hĩndĩ ciothe Raila angĩakorirwo nĩ aguthũrwo mũno kana hihi nĩ arenda gwĩcokanĩrĩria gĩsiasa, Raila athiaga gwĩka mĩcemanio gĩtumĩro-inĩ gĩkĩ gĩake gĩa gĩsiasa mwena wa Kibera, na gũkũ nokuo Winnie aragĩthiĩte gwĩka mũcemanio wa kuga maũndũ matirathiĩ wega kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, Winnie nĩ araririe na araria na mũraramo, na aroiga atĩ arĩa maratongoria kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩ mabatiĩ gũtiga gũtua matua marĩa me mao kĩũmbe, na aroiga atĩ maratua matua maya matakuruhanĩtie andũ aingĩ, na aroiga no mũhaka gwĩkorwo gũgĩkwo mũcemanio mũnene wa delegates mbere ya mĩbango kana mĩhang'o yothe ĩgiĩ mwaka wa 2027. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronekaga karacokeria arĩa maroiga kĩama kĩa ODM nĩ gĩgagĩkorwo gĩkĩrora njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ maũndũ-inĩ megiĩ ithurano cia mwaka wa 2027. Ũyũ nĩ ũndũ guo wonanĩtie ngarari nene na njatũkano iria irĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM. O rĩrĩ ODM ĩroigaga atĩ nĩ ĩrecũrania ũhoro wa ngwatanĩro kinye na kĩama kĩa UDA nĩgetha igagĩthiĩ ciĩ hamwe thĩinĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Reke ngũhe ndeto ĩno wega kahora. Muthenya wa ira mwarĩ wa Raila Odinga wĩtagwo Winnie nĩ arekĩte mũcemanio wa mũrurumo kũrĩa mwena wa Kibra na arathiĩte gwĩka mũcemanio wake iharo-inĩ ciĩ ngumo ciĩtagwo cia Kamũkũnji. Nĩ mũcemanio ũrarĩ mũnene ta ũrĩa mĩcemanio kana ta mĩcemanio ĩrĩa Raila we mwenyewe ekaga. Mũcemanio ũyũ wa Winnie ndũngĩũringithania na mũcemanio ũrĩa wĩrĩga wa Oburu Odinga, onake kiumia gĩthiru mũthenya wa gatatũ nĩ ekĩte mũcemanio o gũkũ mwena wa Kibra. No mũcemanio wa Oburu warĩ oro mũcemanio mũnini. Mũcemanio wa Winnie nĩ mũcemanio ũronekete wĩihũrĩte kĩrĩndĩ na mũcemanio nĩ ũracokire kũgĩa ngumo nene mũno. Winnie gũkũ nĩkuo aroigĩire atĩ arĩa maratongoria kĩama kĩa ODM atĩ nĩ mambĩrĩirie gũtua matua mao na magacoka makohithania kĩama kĩa ODM na matua marĩa marĩ mao kĩũmbe, na aracoka aroiga aya nĩ andũ matongoretio nĩ maũndũ ma mwĩyendo. Nĩkĩo Winnie aroiga atĩ nĩ akinyĩte handũ no nginya gũtabanio mũcemanio mũnene wa delegates ũrĩa wĩtagwo wa NDC, na ĩno nĩyo ĩrĩcoka gũtua matua megiĩ mwerekera wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Na aroiga atĩ arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM mena bata wa kuona atongoria akindĩrĩku me itĩ-inĩ cia gũtongoria kĩama gĩkĩ. No mũno kĩrĩa kĩratuonia atĩ nĩ gũthũku makĩria ma ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo nĩ Winnie kuga atĩ ODM ĩgũtongoria nĩ andũ akindĩrĩku no ndĩgũtongorio nĩ arĩa metagwo sellout. Sellout nĩ kuga tũkũnia. Nĩ araigire atĩ kĩama kĩa ODM gĩtigũtongoria nĩ andũ a kwĩhurĩria na hao na ndĩgũtongorio nĩ andũ arĩa tũngĩta tũkũnia. Thikũ 4 hĩtũku Oburu nĩ aroigĩte arĩa mataranyita mbaru itua rĩa kamĩtĩ ya ũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Kĩno nĩ kamĩtĩ yacemanĩtie kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, na ĩno nĩyo kamĩtĩ ĩrĩa yacokete kuga nĩ megwetha ngwatanĩro na President William Ruto. Oburu nĩ aroigĩte atĩ arĩa matarenda kũnyita itua rĩrĩ rĩa kamĩtĩ ĩno ya ũtongoria wa kĩama kĩa ODM, ũyũ ũhoro wa gwetha ũnyitanĩri na kĩama kĩa UDA, nĩ aramerĩte moime kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM na mathiĩ handũ ha gũkorwo atĩ marĩ o thĩinĩ na nĩ marenda gũthũkia na gũthoga kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Winnie ũyũ nĩ kaũndũ karoneka nĩ karamũrarakĩte. Mũthenya wa ira e Kibra nĩ aroigĩte atĩ nĩ arahetwo mĩkana ya gwĩka mũcemanio ũcio wake, na aroiga nĩ aracokete mũciĩ akiuga atĩ Kibra gĩkoretwo kĩrĩ bedroom yao ya gĩsiasa. Nĩ aroigĩte nĩ araiguĩte e mũciĩ mũno nginya akaruta iratũ, na aroiga ndegwĩtĩkĩra mahĩtia marĩa arona nĩ mahĩtia makorwo magĩthiĩ na mbere. Na nĩrĩo aracokire kũinithia rwĩmbo kana aragweta ciugo cia rwĩmbo rwa Asa rũrĩa rugaga hau nĩ tishi tishi kana ndũramakia niĩ, na aracoka arokerera atongoria a kĩama kĩa ODM arĩa tanagweta na rĩtwa, na aroiga mena mũbango wa gũthũkia na kũnina kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Winnie ndakoretwo akĩonekana thĩinĩ wa mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkwo ya kĩama kĩa ODM, na towe wiki nĩ kũrĩ abithaa angĩ onao matakoretwo makĩoneka mĩcemanio-inĩ ta Edwin Sifuna. Mũthenya wa ira nĩguo Winnie aracokete kumĩra gwĩka mũcemanio wake, na nĩ haha aroigaga atĩ nĩ ũyũ nĩ mũcemanio kana aroigaga nĩ mũcemanio wa gũcemania na kwaranĩria na yuthi, na mararĩ hamwe na mũrũ wa nyina wĩtagwo Raila Odinga Junior. O aya erĩ matikoretwo magĩthiĩ mĩcemanio ĩrĩa ithe mũkũrũ Oburu Odinga akoretwo agĩka. Ũririkane ũyũ nĩwe ũnyitĩrĩire ũtongoria wa kĩama gĩkĩ, nĩ akoretwo na mĩcemanio, no ciana cia Raila Odinga ciothe itikoretwo ikĩoneka mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtongorio nĩ ithe mũkũrũ. Ona rĩrĩ Oburu ararĩ gũkũ Kamũkũnji mwena wa Kibra, matiacokire kuoneka mũcemanio ũyũ. Ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa watũmire andũ mone nĩma haha he maũndũ matarathiĩ wega, maũndũ matikoretwo maikaire wega thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. Na nĩma tondũ korwo maũndũ nĩ maikarĩte wega kana korwo gũtikoretwo na ngucanio, hihi ciana cia Raila Odinga ningĩ ikoretwo ikĩoneka thĩinĩ wa mĩcemanio yothe ya kĩama kĩa ODM, matikoretwo makĩoneka o tiga hĩndĩ ĩrĩa maracokire kuoneka kũrĩa Kibra mũthenya wa ira. Winnie nĩrĩo aracokire gũcokia mĩario ĩho ya aregani a kĩama gũkorwo makĩingatwo. Nĩ kũrĩ andũ makoretwo makiuga atĩ arĩa mangĩtwo aregani maingatwo, na aroiga ithe Raila we ndarĩ akorwo na maũndũ maya ma kũingatithia andũ kuma kĩama-inĩ, akiuga kĩama nĩ kĩa mũingĩ na nĩ gũtingĩgĩcoka gũtuĩka atĩ mũndũ nĩ ekũingatwo kuma kĩama-inĩ nĩ gũkorwo ena woni tofauti. Nĩ gũkoretwo na rĩtana andũ ta Babu Owino ũndũ ũmwe na Edwin Sifuna makerwo maingatithio kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM nĩ ũndũ wa kũregana na mĩbango ya kwendia kĩama gĩkĩ kĩa ODM kũrĩ President William Ruto. Winnie no arerire arĩa maroiga atĩ Raila nĩ amerite maũndũ keheri-inĩ matige kwaria maheani, na aroiga Raila ekaga maũndũ make ũtheri-inĩ, Raila ndarĩ mũndũ wa kwĩhitha, na aroiga arĩa marenda gwĩtua atĩ no maiganĩre iratũ-inĩ cia Raila Odinga matige kũgeria atĩ tondũ matingĩiganĩra, kana ona aroiga Raila ndangĩcoka gũtuĩka nĩ egũtuĩka mũndũ ũngĩ. Raila aroigaga atĩ kana Winnie aroigaga Raila ti mũndũ ũngĩcoka gũtuĩka atĩ he mũndũ ũngĩiganana nake. Ĩno nĩ theco ĩronekaga karĩ kũrĩ ithe mũkũrũ ũyũ wĩtagwo Oburu. Ngathĩti ĩno rega MCs kĩhĩria gũkũ Nairobi nĩ marathiĩte hamwe nake mũcemanio ũyũ, na MCA aya makĩaria nĩ maroigĩte andũ ta James Orengo ũndũ ũmwe na Babu Owino matige gũcoka gũtigwo nja hĩndĩ ĩrĩa matua ma bata ma kĩama gĩkĩ kĩa ODM maracoka gũtuĩka nĩ maratuo. Winnie Agĩtongoria mũcemanio wake kũrĩa mwena wa Kibra, Oburu Odinga nake arĩ na mũcemanio ũngĩ kũrĩa mwena wa Kakamega. No gũkũ Kakamega nĩ kũrarĩ na icanjama, na o rĩngĩ njatũkano cia kĩama gĩkĩ kĩa ODM no irathire na mbere na kuonekana. Kakamega, kĩama gĩkĩ kĩa ODM kĩrathiĩte gwĩka mũcemanio wa delegates a county, no gũtinagĩa mũcemanio ũmwe, kũracokire kũgĩa na njatũkano na kũragĩa mĩcemanio ĩrĩ. Mũcemanio wa mbere ũrabangĩtwo nĩ gavana wĩtagwo Fernandes Barasa, no nake Wycliffe Oparanya na MP wa Rugaru wĩtagwo Nabina Bwera nĩ maracokire gwĩka mũcemanio wao wa kando. Koguo mĩcemanio handũ ũkorwo wĩ ũmwe ĩracoka gũtuĩka karĩ mĩcemanio ĩrĩ, mĩcemanio o ĩngĩ ĩrathiĩ na mbere na kuonania njatũkano iria irathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Oburu Odinga arakinyire handũ arona no athire mĩcemanio yerĩ, koguo aratuĩkanirie, arathiĩ mũcemanio ũyũ wa Barasa, aracoka ningĩ aratuĩkania mwena ũrĩa ũngĩ, arathiĩ mũcemanio ũrĩa ũrabangĩtwo nĩ Oparanya. Oburu nĩ aroigĩte chairman wa kĩama kĩa ODM kũrĩa Kakamega nĩ Barasa, na arera ODM ĩgerie gwĩcokanĩrĩria nĩgetha ndĩgathiĩ mĩario-inĩ na William Ruto ĩrĩ ngayũkanu. No nake gavana wa Kisii Simba Arati nĩ aroigĩte atĩ President William Ruto we mwene abatiĩ gũkorwo agĩkania Oparanya gũthaga kĩama kĩa ODM, na aroiga Oparanya nĩ oĩkaine wega nĩ njaguti ya President William Ruto. Aroigĩte gaka nĩ kagui gake kana nĩ njaguti ya President William Ruto, na koguo atĩ William Ruto abatiĩ gũkorwo akĩkania njaguti yake tondũ nĩyo ĩrahũthĩka kũgayania na gũthoga kĩama gĩkĩ kĩa ODM. No tũgĩikaranga na maũndũ maya oro hanini tu, President William Ruto rĩu nĩ orotetwo nĩ ũndũ wa kwaga gũthingata mendekithia ma riboti ĩrĩa ĩtagwo ya Nandiko. Kamĩtĩ nĩ kũririkana nĩ yacagũrĩtwo ya gũthingata riboti ĩno ya Nandiko na maũndũ 10 marĩa macokire gwĩtĩkanĩrio thutha wa ngirimiti ya Raila Odinga na President William Ruto. No ũhoro ũyũ wothe ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria, ũyũ nĩ ũhoro wacokire gũtiganĩrio. Kamĩtĩ ya gwĩkĩrĩra point ici ciarĩ 10, ĩno nĩ kamĩtĩ yarĩ ĩtongorio kana ĩkoretwo ĩgĩtongorio nĩ Agnes Zani, no nĩ gũtuĩkaga ĩno nĩ kamĩtĩ yoimirwo mbeca na yoimirwo mbeca nĩgetha ĩmũcioro ũguo na maũndũ mothe mayo macoke gũtuĩka nĩ maharagana. Nĩ kũratuĩka ĩno kamĩtĩ ona kwĩ nganja kana he ũndũ ũgũgĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere na gũkorwo kwĩ kĩnganja, tondũ Raila Odinga nĩwe wakĩrĩ ũmwe wa arĩa mekĩrĩte thaĩni maũndũ maya ma ngwatanĩro ya gatagatĩ ya kĩama kĩa ODM na thirikari, no Raila Odinga ndakĩrĩ ho, nĩ arĩkĩtie kwehera. Ndeto ingĩ nĩ iroiga atĩ atongoria a kĩama kĩa ODM nĩo mathondekire point ici 10, ici ĩtagwo 10 point agenda, atĩ atongoria a kĩama kĩa ODM nĩ mathondekire point ici 10 tondũ atĩ Raila nĩ aregire memorandum ĩrĩa yathondeketwo oro mbere nĩ kĩama kĩa UDA. Nĩ gũtuĩkaga atĩ memo ĩno ya UDA yanengeranĩtwo nĩgetha ĩtwarwo kũrĩ Raila na yanengeretwo Junet Mohamed. Koguo Junet Mohamed nĩwe wanengeretwo memo ya mbere ya kĩama kĩa UDA nĩgetha Raila amĩkĩre kĩara, na Junet agĩcoka gũteng'era hũma hũmĩte kũrĩ Raila, no Junet nĩ acokire gũcokorokithio nĩ Raila na maratathi macio make. Na kũratuĩka Raila nĩ aregire kũmekĩra kĩara na akĩra Junet ndekũmekĩra kĩara, koguo akĩrekia Junet acokie riboti kana ndũmĩrĩri kũrĩ arĩa me thirikari-inĩ. O ũyũ Junet no acokire kũrĩ Raila na akĩmwĩra atĩ UDA nayo nĩyo ĩiga atĩ kĩama kĩa ODM arĩ kĩo gĩgĩthondeke ndũmĩrĩri na mathondeke ndũmĩrĩri ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo Junet atũmĩtwo na maratathi ma mbere, memo ya mbere, nĩgetha Raila ekĩre kĩara. Raila akĩmĩrega, akĩmĩcokithia, no Junet oro ũyũ acoka gũcoka kũrĩ kĩama kĩa UDA na kũmĩra Raila nĩ arega. Kĩama kĩa UDA gĩacokire kũmũtũma na ndũmĩrĩri, makĩmwĩra rĩu thiĩ wĩre Raila na andũ ake mathondeke ndũmĩrĩri ĩrĩa mekuona nĩyo yagĩrĩire. Document ĩno ya UDA, ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ nĩ yahete kĩama kĩa ODM itĩ cia cabinet na no mahetwo itĩ cia PSs, no nĩ kũratuĩka atĩ Raila amĩregire tondũ ndĩarĩ handũ yaragia maũndũ ma reforms ĩrĩa nĩyonete atĩ to itĩ tu, nĩendaga maũndũ megiĩ reforms kana mogarũrũku ma bata, maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩthingatwo mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027, na document ĩyo ya UDA maũndũ maya ndĩarĩtie, nĩkĩo Raila aregire kũmĩkĩra kĩara. ODM nĩ kwĩrĩtwo atĩ nĩ kũmaka yamakire nĩ ũndũ wa kũigua UDA nĩ yamĩra mathondeke document o ĩrĩa mekwenda. No nĩ wega ũririkane atĩ hĩndĩ ĩno thirikari gũtirĩ ũndũ yaregete, nĩ ũrĩa yateng'eretio nĩ maũndũ. Ũiguano wa kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA wokĩte o hĩndĩ ĩrĩa bũrũri warĩ mwakanu, twakoretwo hĩndĩ twaima maũndũ marĩ mathũkanu mũno na maũndũ maonekaga no mathiĩ na mbere na gũthũka ma mwambũrũrũko wa Gen Zs. Ndeto nĩ iroiga atĩ ĩno ĩtagwo 10 point agenda yacokire gũthondekerwo mũciĩ kwa Edwin Sifuna, na arĩa marĩ ho gũthondeka nyamũ ĩno yothe nĩ Gladys Wanga, Professor Anyang' Nyong'o na Sifuna we mwenyewe. Acio nĩo mathondekire ĩno ĩtagwo 10 point agenda. No rĩu nĩ kũroneka atĩ president ona nĩkĩo erĩte ODM ĩgarĩke na yandĩke o kĩrĩa ĩkwenda, tondũ President William Ruto we endaga tu o huho cia gĩsiasa iria ciahurutanaga hĩndĩ ĩyo, endaga huho ici coke gũtuĩka nĩ ciahorerio nĩ kĩama kĩa ODM, na nĩ amenyaga marĩa mothe ODM ĩkwandĩka, ona yandĩka maũndũ mahana atĩa, president nĩ amenyaga maũndũ macio matigũkinyanĩra. Ndũmĩrĩri ĩno kũratuĩka yandĩkwo Nĩ acokire gwĩkĩranĩrwo ngirimiti thutha wa mĩeri 5. Aya nĩ maũndũ mekĩkire nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC. Na President Raila Odinga hĩndĩ ĩyo nĩguo macokire kuoneka magĩkĩra ngirimiti ĩno kĩara. No ririkane hĩndĩ ĩrĩa ngirimiti ĩno yekĩrirwo kĩara, noguo gwacokire kwamũrwo kamĩtĩ ĩno ya andũ 5 ĩno ngugĩte yatongoregio kana ĩratongorio nĩ Gerezani. Na ĩno nĩ kamĩtĩ ĩrĩa yacokire kũheo wĩra wa gũtigĩrĩra maũndũ maya mothe matarĩirio nĩ makinyanĩra kana nĩ mathingatwo. No thirikari, ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga, ndĩendaga ndeto icio ikinyanĩre. Kamĩtĩ ĩno nĩ yacokire kwagithio kĩene. Koguo president nĩ amenyaga maũndũ maya ona mekĩranĩrwo kĩara, maũndũ macio megũkinya oro hau, nĩ maũndũ megũcoka kwagithio kĩene. No ica ikuhĩ kamĩtĩ ĩno nĩ ĩracokire kũririkanwo na nĩ ĩronekanire ĩcemanĩtie na mũnene wa ũtungata wa mũingĩ Felix Kosgei. No o rĩngĩ nĩ kũratuĩka atĩ gĩkĩ onakĩo nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩtagwo kĩbunga macho, o kĩngĩ kĩrendagwo tu gĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere, na kũrendagwo o kuonwo atĩ kamĩtĩ ĩno ĩrĩ oho, tondũ rĩu ningĩ nĩ kũrario ũhoro wa ngwatanĩro gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA. Ngathĩti ĩno rĩga man kana ũyũ nĩ mũcemanio ũrarĩ wa optics, o maũndũ ma kuoneka kagwĩ kĩndũ kĩrathiĩ na mbere. Ũguo kamĩtĩ ĩno kũratuĩka yetĩtwo nĩ Kosgei no getha tu mahũrwo mbica, na nĩgetha rũgano rũkorwo rũgĩbangwo atĩ ona maũndũ marĩa Raila Odinga atigire, maũndũ maya no marathiĩ na mbere na gũthingatwo. No ũma nĩ atĩ maya nĩ maũndũ mateanĩirio. Nĩ wega ũnyite atĩ kamĩtĩ ĩno yonirwo na Kosgei o thutha tu wa kamĩtĩ ya ũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa ODM gũcemania kũrĩa mwena wa Kilifi. Na kamĩtĩ ĩno ya kĩama kĩa ODM yacemania mwena wa Kilifi nĩguo yoigĩte atĩ nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩetha ngwatanĩro na President William Ruto. Moiga ũguo noguo gwacokire kuonekana kamĩtĩ ĩno yatuĩkaga nĩ ĩgũteng'eria maũndũ maya merĩtwo ma 10 point agenda na maũndũ maya ma riboti ya NADCO. No ngathĩti ĩno ĩrauga maya nĩ maũndũ thirikari ĩtendaga makinyanĩre, na kamĩtĩ ĩno ĩracemanĩtie na mũnene wa ũtungata wa mũingĩ no ũndũ tu wa kũrehe kĩbica atĩ he maũndũ marathiĩ na mbere na gũthingatwo. Nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. No tũkĩrĩ o hau, no hĩndĩ tũreharĩrĩria mwago ũkoragwo ũrũgamĩrĩirwo nĩ bengi ya KCB, mwago wa KCB Safari Rally. Haha ha wahota gũkorwo ũkĩhotanĩra, no ũraririkanio ũhoro wa KCB Gold Savings Account. Nĩ akaunti ya gũgũteithĩrĩria kũhingia kĩrĩa ũngĩenda gũkorwo ũgĩka mwaka ũyũ kana ihinda rĩrĩa ũkwĩigĩra. Na ũrabatara gũkorwo wĩna KCB Gold account yaku. Angĩkorwo ndũrĩ nayo, hingũre wĩkĩre deposit ya ciringi 5,000. Akorwo wĩna account ĩno, ũkaigaga ciringi 2,500 oro mweri, na we wahota gũkorwo wĩ mũhotani wa nyũmba ya one bedroom kũrĩa Unity Homes thĩinĩ wa Tatu City. Ngĩũka nĩ ngũtaria ndeto yothe ĩgiĩ KCB Gold Savings Account. Ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ. Tũrĩ ta Gema, Gĩkũyũ, Embu, Meru, Kamba, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũthondeka rũciũ rũrĩ na ũgacĩru na kũrehe ũrũmwe kũrĩ andũ othe. Nĩ tũnyitane moko tũrĩ ta Gema na tũrũmie ũndũire witũ, tũhĩmbĩrie thayũ na tũrehe mĩeke ĩrĩa yothe ĩngĩonekana kũrĩ we o harĩa hothe ũrĩ. Wĩyandĩkithia ũmũthĩ. Kwĩyandĩkithia, hihinya *4837777#. Ririkana, kwĩyandĩkithia na kwerũhia ũmemba waku no ciringi 100 tu. Kameme kayũ ka kayũ mũingĩ. Ka mũingĩ, tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, ngacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ. Thaa ici ũguo nĩ thaa 1 gatigaria ndagĩka 9, na tũrĩ o hau Christian Industrial Training Center College ĩ gũkũ Nyairobi, ĩtongoretie gũthomithania kothi cia moko, na no ũkorwo ũkĩona na diploma, certificate ona kana kothi ici irĩ cia artisan. No ũthome maũndũ ma hair dressing, beauty therapy, fashion and design, maũndũ ma plumbing na pipe fitting, maũndũ ma building na construction, maũndũ ma wĩkĩri wa kamera cia CCTV kana mobile repair na maũndũ mangĩ maingĩ, ona kothi ta cia ICT na maũndũ ma engineering. Ũrabatara gũkorwo wĩna grade ya D plus gũthiĩ nginya C minus. Mena facilities cia kĩrĩu cia gũgũteithĩrĩria na mena hostel njega theru cia anake na airĩtu. Me gũkũ Nyairobi harĩa hakuhĩ na thibitarĩ wa Pumwani. Namba yao ya thimũ nĩ 0722 954 039. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, rĩu President wa Uganda Yoweri Museveni no mĩaka 81. Ũyũ nĩ arĩkĩtie gũtangathwo ta mũhotani wa ithurano iria ciekĩkire Januari 15. Atangathirwo mũthenya wa Jumamothi. Museveni arerwo atĩ aheirwo 71.6% ya kura ciothe ciaikĩtio, nake Bobi Wine akerwo atĩ aheirwo 24.7% ya kura ciothe ciaikĩtio. Museveni oire wathani mwaka wa 1986, ũguo arorete gũkĩria mĩaka 40 ya wathani bũrũri ũyũ wa Uganda. Nĩ wathani wĩragwo nĩ wa gĩthũri. Na rĩu Areharĩrĩria gũgĩkorwo akĩhĩtithio nĩgetha ambĩrĩrie tamu yake ya mũgwanja. Arĩa tu mathanĩte ihinda iraya gũkĩra Museveni mabũrũri-inĩ ma Afrika, he mũndũ wĩtagwo Teodoro Obiang wa Equatorial Guinea, he mũndũ ũyũ athanĩte mĩaka 46, hena Paul Biya wa Cameroon athanĩte mĩaka 43, hena Omar Bongo wa Gabon athanĩte mĩaka 42, na nĩ harĩ na Denis Sassou Nguesso wa mĩaka 41 ona kũrĩa Libya. Muammar Gaddafi we nĩ agĩathanĩte mĩaka ya hinga 20. Angĩ mathanĩte ihinda ta rĩrĩ inaya harĩ na Robert Mugabe wa Zimbabwe, Jose Eduardo dos Santos wa Angola, ũndũ ũmwe na Hosni Mubarak wa Egypt. Ona kũrĩa Sudan no kwarĩ na Omar Bashir. Aya othe nĩ macokire kũgarũrĩrwo thirikari, magĩcoka kũrutwo itĩ-inĩ kĩa hinya. Aya othe nĩ atongoria manathoga gatiba nĩgetha maregere itĩ-inĩ, na gĩkĩ no kĩũndũ Museveni ekire. Nĩ kwĩragwo atĩ nĩ gwekwo gĩthurano, no haca gĩkĩ gĩtikoragwo gĩ gĩthurano, gĩkoragwo gĩ gĩthurano gĩa kwerũhia wathani wake. Maũndũ mothe wamarora, gũtirĩ gĩthurano kĩngĩrwo atĩ no gĩgĩkorwo gĩgĩkĩka kĩrĩ kĩa ũma na waragania bũrũri-inĩ wa Uganda na mabũrũri marĩa mangĩ makoragwo mena maũndũ ta maya. Museveni eheririe term limit mwaka wa 2005 nĩgetha arũgame mo maita marĩa ekwenda, no ningĩ mwaka wa 2017 akĩeheria limit ya kĩmĩaka. Mbere kwerĩtwo atĩ president akinya mĩaka 75 akehera gĩtĩ-inĩ, no Museveni nĩ acokire kuona ũndũ ũyũ nĩ ũgũtuĩka mũhĩnga, akĩweheria. Nĩkĩo arathiĩ kũhũranĩra tamu yake ya mũgwanja arĩ na mĩaka 81. Gĩthurano kĩa Uganda kĩrekirwo nduma-inĩ tondũ intaneti nĩ ĩrahoretio na nyũmba cia mohoro gũkũ itũire na mĩkana. Koguo na maũndũ maingĩ nyũmba cia mohoro itigeragia kwaria, tondũ ũngĩaria wahota gwĩkora wĩ mathĩna-inĩ. Jeshi yothe nĩ ĩrarekereirio barabara. Nĩ kũratuĩka andũ maratindire mena guoya na haho nĩ ũndũ wa kũrekerio jeshi, na jeshi kũmwe ona nĩ ĩronekaga nĩ ĩharĩirie gũkorwo ĩkĩng'ethanĩra na andũ arĩa ĩngĩciria nĩ andũ mangĩgĩkorwo magiumĩra kana mangĩkorwo makĩambũrũrũka nĩ ũndũ wa gũkĩrĩra maũndũ marĩa makoretwo makĩoneka mategũthiĩ wega megiĩ ithurano. Hĩndĩ ya gĩthurano kũratuĩka macini cia biometric nĩ ciagire kũruta wĩra. Andũ aingĩ ona nĩ gũcoka macokire mĩciĩ mataikĩtie kura, na arĩa angĩ ona nĩ gũtuĩkaga atĩ maikirie gũtarĩ na ũthũrimi wa macini ici citagwo cia biometric. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩateithĩrĩirie kũringana na ũrĩa ũrahũranĩra gĩtĩ gĩkĩ gĩtagwo Bobi Wine, na rĩga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩteithĩrĩirie maũndũ ma ũici wa kura. Ndeto nĩ iroiga atĩ andũ 49 a kĩama kĩa Bobi Wine no mararathirwo na maracoka kũragwo oro ũguo nĩ andũ a thirikari. Operatives a thirikari maroraga andũ 49, maramaratha na maramoraga oro ũguo nĩguo kũratuĩka. Bobi Wine gwake mũciĩ nĩ gwacokire kũrekio jeci, na ici nĩ jeci iria ciathire igĩthiũrũrũkĩria mũciĩ wake ũrĩa ũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Magare. Nĩ acokire akĩrengerwo thitima na kamera ciake cia kũmũrĩka na nja ikĩhũrwo. Ona helicopter nĩ cionekaga ikĩrera rĩera-inĩ hakuhĩ na nyũmba yake, no ndeto ingĩ nĩ iroiga atĩ Bobi Wine nĩ ahotete gũcomoka mbere na agathiĩ wĩhitho-inĩ, no mũtumia na ciana ciake aya matindire mahingĩrĩtwo nyũmba nĩ tu ĩrĩa ĩtagwo house arrest. Nĩ kĩoho kĩa nyũmba, wĩ nyũmba no ũhana ta wĩ njera, maũndũ mothe ndũngĩka, ũrigicĩirio nĩ jeci. Maũndũ macio nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard. Ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, na ũririkane nĩ wega ũthiĩ na mbere na kũhonokia o kanyamũ karĩa ũngĩenda thĩinĩ wa KCB Gold Savings Account. Gold Savings Account nĩ account ya gũgũteithĩrĩria nĩgetha we ũhingie matanya maku. Kĩmera gĩkĩ tũrakũngũĩra mwago wa KCB Safari Rally, wahota gũkorwo wĩ mũhotani waiga mbeca thĩinĩ wa KCB Gold Savings Account. Angĩgĩkorwo ũtarĩ na account, no ũhingũre ũcoke wĩkĩre ciringi 5,000 na ũkorwo ũcagũrĩte either plot kana house purchase ta goal yaku. Angĩgĩkorwo maũndũ macio nĩmo wĩkĩte, we wahota gũkorwo wĩ mũhotani wa nyũmba ya one bedroom kũrĩa Unity Homes thĩinĩ wa Tatu City. Gold Savings Account ya KCB nĩ account ya gũgũteithĩrĩria kũhingia matanya maku kana kĩoneki gĩaku. Ngathĩti ya Daily Nation, ndeto ya ngucanio na mbara iria irĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM o rĩngĩ nĩ ĩratarĩrio wega nĩ ngathĩti ĩno. Ndikwenda kũrikĩria maũndũ maya no ta marĩa ndatarĩria ngathĩti-inĩ ya The Standard. Na ndeto iroiga atĩ mwarĩ wa Raila wĩtagwo Winnie nĩ arekĩte mũcemanio wa gũkĩrĩra atongoria amwe a kĩama kĩa ODM arĩa aroiga atĩ mena maũndũ ma mwĩyendo na nĩkĩo mareka maũndũ marĩ o iki mategũkuruhania andũ arĩa angĩ, na aroiga no nginya gũkinya handũ ũndũ gwĩkwo mũcemanio mũnene wa delegates nĩgetha matua mothe kana mwerekera wa kĩama ũcoke gũtuĩka nĩ ũndũ wĩiguanĩirwo. Winnie nĩ aroigĩte ndegũkira hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kũharagana na gũthũka kĩama-inĩ kĩa ODM, na areta atongoria amwe a kĩama kĩa ODM marameta sycophants. Sycophants nĩ kuga nĩ kunda ngũtũme, andũ a hĩndĩ ciothe gĩtiro gĩa kuga nĩguo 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 aya nĩguo aroigire, na aroiga Raila ndahanaga ta ũguo. Ona nĩ aroigĩte atĩ andũ amwe arĩa me kĩama kĩa ODM matirĩ makorwo mendete Raila nĩ kũhũthĩra matũire mahũthĩrĩte Raila, na hĩndĩ ĩrĩa kwanakorwo na ngũmũtharano ciama-inĩ kĩa ODM kana hĩndĩ ĩrĩa kwanakorwo na ngũmũtharano na mathĩna gũkũ bũrũri-inĩ, andũ acio mationekaga, macokaga kwĩyumĩria hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maikarĩte wega. Matirĩ mende Raila, nĩ Raila matũire mahũthĩrĩte nĩ ũndũ wa itũmi ciao cia gĩsiasa. No aroigĩte atĩ gũtirĩ mũndũ Ũgũkorwo akĩingatwo kĩama-inĩ gĩkĩ nĩ aroiga nĩ atũmĩtwo na ngeithi nĩ Babu Owino na Edwin Sifuna. Ĩno ĩrarĩ ndũmĩrĩri nũmu kũrĩ andũ arĩa maroiga Sifuna mena Owino nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩingatwo kuma kĩama-inĩ gĩkĩ. Aya nĩ andũ arĩa moigĩte kĩama gĩkĩ gĩtigwĩtĩkĩrio gũkorwo gĩkĩendio mwena-inĩ wa gĩthirikari. Oburu nĩwe woigĩte mũthenya wa gatatũ kiumia gĩthiru atĩ arĩa mataiganĩire kĩama-inĩ gĩkĩ moime mathiĩ handũ ha gũthogoga kĩama gĩkĩ marĩ o thĩinĩ. Ndũmĩrĩri nĩ aracokeirio nĩ Winnie. Winnie aroiga gũtirĩ mũndũ ũkũingatwo kĩama-inĩ kĩa ODM ona ithe ndarĩ akinya handũ akoiga andũ maingatithio. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Oburu na njaguti ciake matikoretwo makĩenda mũcemanio wa NDC. Aya makoretwo magĩtigĩra NDC nĩ gwĩciria hĩndĩ ĩrĩa gũgekwo mũcemanio mũnene wa delegates nĩ magakorwo magĩũkĩrĩrio itĩ iria maikarĩte cia ũtongoria. Gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ kĩroneka nĩ gĩkũrehe nditimũrano wega, tondũ rĩu nake Winnie aroiga no nginya gwĩkwo mũcemanio wa NDC nĩgetha matua mothe ma kĩama macoke gũtuĩka nĩ metĩkanĩrio. Gaka no kaũndũ kangĩ aroiga ndaiganĩire hihi na maũndũ marĩa makoretwo magĩtuĩrĩrwo itua ta mũcemanio ũrĩa warĩ kũrĩa mwena wa Kilifi ũrĩa wĩgire kĩama kĩa ODM gĩgũgĩkorwo gĩkĩrora mwena wa gĩthirikari. Goko gaka nĩ kaũndũ karĩa aroigaga atĩ aya nĩ maratua matua mao ma mwĩyendo, matuĩte maya nĩ maũndũ maiyũkĩtio kana maya nĩ matua ma kĩama kĩa ODM. Andũ no maka maũndũ maya metĩkanĩirio nĩ andũ othe, na nĩkĩo hena bata wa gwĩkithia mũcemanio wa NDC. Maũndũ macio mothe o toguo ndoiga nĩ maũndũ matarĩo nĩ ngathĩti ĩyo ĩngĩ, ngũmakinyia hau ngĩthiĩ mangĩ marĩa me ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Eneo Minister wa Kĩgĩra John Mbadi ũrĩ na Commissioner General wa KRA wĩtagwo Humphrey Watanga nĩ mokĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩria ũrehe wa mokĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩria ũrehi wa mũcere ũtarĩ na igoti. Ũũ nĩ mũcere kũratuĩka nĩ wa ciringi birioni 5.5. Ũndũ ũyũ nĩ warũgamĩtio nĩ igoti, no nĩ kũratuĩka atĩ thirikari nĩgetha ĩkorwo nĩ ĩgũcenga onda ĩyo ya igoti nĩ yacokire kũruta notithi ĩngĩ ya ũrehi wa mũcere ũtarĩ na magoti. Mbere kwerĩtwo atĩ gũkũrehwo tani 500,000 cia mũcere itekũrĩhwo igoti, na gwatuĩkĩte atĩ ũyũ nĩ mũcere ũgũkorwo ũkĩrehwo na mũthĩ wa mũthia wa kũũrehe nĩ Dithemba 31 mwaka mũthiru. No rĩu ningĩ nĩ kũracokire kũrerwo mũcere ũrehwo nginyagia o mweri wa gatano mwaka ũyũ, kwoguo ihinda rĩa ũrehi wa mũcere rĩacoka gũtuĩka nĩ rĩongererwo mũcere wothe ũyũ. Ngathĩti ĩno rĩga ona kwĩ mũcere ũrĩa hangĩtwo na ũrarehwo nĩ andũ ana tu. Ngwĩciria gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo kũrĩa magoti-inĩ. Maũndũ macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ.